Ndakũra ngĩũkĩra tũcui tũrĩa tũgũkorwo tũkuĩte, ndiarĩhagwo tondũ ndatũraga ndinagio mũcara nĩ tũcui tũu. So rĩrĩa ndonire nĩndateceka mũno, he mũndũ wonaga o ũguo Ngai atũmĩte ta mũraika, ngĩona nĩ ndĩrateceka. My sister ũyũ rĩ, tũtiraiguithania, koguo rĩ, ona hĩndĩ ĩno ndĩromĩrĩria mathĩna ma ũyũ nĩ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ, tondũ ndingĩinũka kwĩ my sister nĩ ũrĩa anyonire na ũrĩa anjĩkire. No wona ndaikaranga rĩ, nĩ acokire agĩũka, o we mwenyewe akiuma gĩcagi, agĩũka tũkĩ reconcile, tũgĩikara thĩ tũkĩarĩrĩria na akĩnjĩra nginya nĩ egũkua kana kau ndige gũteceka. Good morning, good afternoon, good evening. Harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Mũigai. Ngwĩraga wanyona studio ũkamenya ndĩna maũndũ mega nĩ tondũ ndĩkĩrĩ na mũgeni wa njerera na ndĩmwĩraga kũndũ gũceragwo nĩ kwega, nĩ twendete ageni. Ah, ndĩna madam wĩ haha, hena rũgano, rũgano we rwĩho. Ngwĩciria nĩ egũtwĩra, ndiendaga kũhutia. No wĩikare hau mĩtambo-inĩ, ndĩmũhe kahinda, eke introduction, atũhe rũgano rwake wega tũhorerete. Andũ aingĩ maigaga nĩ njaragia mũno. I do interact. Rĩu ndikũ interact ũmũthĩ, I promise. Ndĩmũhe kahinda eyarie, tũmũthikĩrĩirie. Ũgĩikara hau mĩtambo-inĩ tondũ rũgano rũrũ nĩ rũgũgũteithia we. Nĩ rũgũteithia mwana waku, nĩ rũgũteithia mũthuri waku, mũtumia waku. Ikara o hau. Karibuni sana. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, eroreri a Ũmĩrĩria Show. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Caroline Wanjikũ wa Njeri, na ndĩ haha kũmũhe rũgano rwakwa nĩgetha mũmenye kũrĩa maũndũ marĩa ngereire na nĩgetha mũ compare na maũndũ marĩa mũragerera, mũmenye atĩ maũndũ mau mageragĩrwo nĩ andũ no Ngai ndakoragwo atũtigĩte. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho mũikare hau mũthikĩrĩrie nĩgetha ũrĩa ngoro yake ĩ thĩ ahote kwarahũka na amenye Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ ndatũtigĩte. Karibuni sana. Caro, karibu sana. Asante. Gũkũ Ũmĩrĩria Show. Ah, karibu. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na karibu sana mũciĩ ũyũ. Thank you so much. Ciana ona tũtirĩ andũ oru. Ĩĩ, nĩ mũndugĩte, nganyua cai, ngarĩa. Mũrĩ andũ ega, mũrĩ arathime. Oh, wow. Wow, tũgacokia ngatho. Wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Haha nĩho ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ twaragia like 2-3 months, tũkaria na thimũ, tũkaria, tũgacea maũndũ maingĩ, tũgacea kiugo kĩa Ngai na tũgatuĩka arata mĩtambo-inĩ. Rĩu mũthenya ndwagĩkinya. Nĩguo. Nawe ũke ũtũrathime. Twĩre harĩa Ngai akũrutĩte. Tondũ harĩa aragũtwara nĩ hanene. Yes. Okay, nĩ thengiũ mũno Sadi. Ona niĩ ndieciragia mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya. Tũikare tuonane ũguo, twaranĩrie, tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Ona kana karĩa karaciarirwo ira, korwo no karie no kaige rũgano rwa kũrĩa karatũraga, ũrĩa karaikaraga. So o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake. Niĩ ha marĩtwa makwa rĩ, nĩguo ndaiga. Njĩtagwo Caroline Wanjikũ wa Njeri. No andũ aingĩ nĩ maigaga atĩrĩrĩ, atĩ Wanjikũ ti rĩakwa tondũ aingĩ mandũmĩra nginya kĩndũ mona rĩaumĩra Njeri. No Njeri nĩ surname, nĩ rĩa mami. Koguo rĩ, kaingĩ matiumaga me mothe matatũ. Koguo riumaga Caroline Njeri. Koguo mũndũ angĩigua Caroline Njeri, it is still my name. Ndĩrenda kũ share na andũ rũgano rwa mũtũrĩre wakwa. Na ti mũtũrĩre mũhũthũ. Nĩ mũtũrĩre ũkoretwo wĩna mĩambato na mĩikũrũko. No mbere nĩ ngwenda kũmĩrĩria na andũ na kiugo gĩ thĩinĩ wa Second Timothy chapter 4 verse 17. Tondũ andũ nĩ marigagwo andũ a Ngai rĩ, makiugaga nĩ a Ngai atĩa na nĩguo marũire mbara nyingĩ. No Paul aigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arũĩte mbara ya wĩtĩkio na akarĩkia kũhotana. Kĩrĩa etereire rĩ, no thũmbĩ ya ũhotani nĩyo akoragwo na othe makoragwo metereire tũhotane. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ thĩ rĩ, Ona twarũa mbara rĩ, ũkamenya tiwe wa mbere, Yeah. na mbara nĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie. True. Thĩinĩ wa gũkũ thĩ rĩ, gũkoragwo na battlefield na nĩ gũkoragwo na playground. Playground nĩguo ũchusaga kũingĩra ũgathake mũthako ũrĩa ũkwenda, no battlefield ũingĩraga kĩharo kĩa mbara ũtaramenya nĩ mbara ya mũthemba ũrĩkũ, ndũheagwo time ya kumĩra, ndũheagwo break, we nĩwe ũmenyaga ũkũrũa atĩa na maroho marĩa wakora kũu. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa andũ matigage kũũria, he hĩndĩ ndarĩ platform-inĩ ĩngĩ na nĩ ndonire makĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mathĩna kuma thĩna ũkaingĩra ũngĩ ũkaingĩra ũngĩ, ĩni no nginya ũrũe mbara. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkaima kũrũa mbara, hĩndĩ ĩrĩa ũkaima battlefield nĩ gũkua ũkuaga, ũgathiĩ gweterera kĩ? Taji na ushindi. No playground mũndũ athakaga ndagĩka 90 kana ndagĩka iria ciagĩrĩire, ũkaheo kĩheo ũkainũka. No gũkũ tũrũaga mbara tũkiuma ĩno tũkaingĩra ĩngĩ tondũ tũrĩ ndungata cia Ngai. Koguo mũndũ ndakaneyũrie nĩkĩ mathĩna maingĩha ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga, ona Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ arũaga mbara. Na koguo niĩ rĩ, ingĩenda kuga ũguo rĩ, ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ kuma gũciarwo gwakwa rĩ, niĩ nginya gũciarwo ndaciarirwo na thĩna. Tondũ ona ta rĩu tũraria nawe ũguo tũraria nawe, ndingĩkwĩra my exact date of birth, year of birth. Tondũ ndaciarirwo, my mother akĩni dump kwao ndĩna mĩeri, ona ndiũĩ kana nĩndaninĩte mweri anyway kũringana na ũrĩa njiguaga story. Na andiga na cũcũ, na my grandmother ũrĩa warĩ mami wao, niĩ nake cũcũ ndarĩ mũthomu. Koguo ona kũmũria ndaciarirwo rĩ, anjĩraga o waciarirwo thigũkũ. No rĩu ndangĩhota kũmenya ũhoro wa mĩaka tondũ ona yake ndoĩ ũhoro wayo. Na koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamũragia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire na ũgĩ wa kũmenya gũtara mĩaka menye ndĩna mĩaka ĩigana. No ti atĩ ndamũragia atĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ ngĩenda kũmenya thutha wa ũguo. Ndiũĩ mũtũrĩre nĩ ũgacoka kũndwara handũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mami andiganirie kwao rĩ, nĩ ndarerirwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mamu wao nĩ anitecire mũno. Cũcũ wanyu rĩ? Cũcũ anitecire mũno mũno mũno. Niĩ nĩ njĩraga andũ atĩ niĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa ndararaga kwa mbũri. Atĩa atĩa? Ahingagĩra kwa mbũri, ndararaga na mbũri. Most of the time, na rĩngĩ ndihĩtirie, nĩ kũrakara arakarĩte tondũ nĩ atiganĩirio mwana, nyina nĩ athire kũrĩa raha. Na rĩngĩ ona tokorwo ndiendaga kũmũtuĩra nĩ raha arĩaga ĩ, tondũ kwarĩ ona moritũ ma mũtũrĩre, na rĩngĩ no gwetha ethaga. Ũngĩ ingĩ compare mũtũrĩre wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nyone ũrĩa thĩnĩkaga ngĩetha rĩ, tokorwo ona angĩikarĩte handũ ona tokorwo ndonaga fare ya kũinũka. Nĩwona? Na rĩngĩ agĩthiĩ tokorwo eciragia egũthiĩ one mawega oke agĩre kana gake. No maũndũ magĩthiĩ makĩritũha. No nĩ kwarĩ na my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ norĩte nake. Na koguo rĩ, niĩ nĩ ndatecirwo mũno nĩ cũcũ. Atũraga anjohagĩrĩra kwa mbũri. Na koguo niĩ andũ arĩa indo iria twarĩ ndũgũ nacio nĩ icio. In fact ndonaga mbũri tarĩ cio my brothers and my sisters because I had no one to turn to. Na nĩ ndakinyĩte handũ nginya niĩ ndirikanaga he mũthenya ũmwe mbũri ĩmwe yathĩnjirwo ngĩrega kũrĩa nyama. Tondũ ndonire tarĩ Tarĩ mũndũ. Tarĩ mũndũ witũ wathĩnjwo. You know? Kũringana na ũrimũ wakwa wa kana tondũ meciria no manini rĩ, rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ, tokorwo ona niĩ nĩ ndĩthĩnjwo mũthenya ũngĩ, you know? Rĩu ndatũrĩte mũtũrĩre mũru mũno, mũtũrĩre ona ũtangĩenda kwĩrĩra mũndũ, tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio na mũtũrĩre ta ũcio. Nginya nguo ndekagĩra nguo ndarũku tondũ ndirĩ na wa kũngũrĩra nguo, cũcũ ndarĩ na njĩra ya kũhota yaani kũngũrĩra nguo, rĩu kaingĩ nĩ kũheo ndaheagwo nĩ andũ, na rĩngĩ ndũraheo ũguo tondũ mĩaka ĩyo twaciarirwo rĩ, nĩ mĩingĩ rĩ, gũtiarĩ na ũingĩ wa nguo. Ĩ ta ũrĩa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgwĩkĩra ũrore gwaku wĩkĩre nguo kĩbagi ũihũrie uge wathiĩ kũheana kana watwara children's home kana kũrĩ andũ arĩa mena ibataro rĩu. Thaa ici ona gũtiakĩrĩ nguo cigana ũna, ngwĩciria ona arĩa marĩ na nguo nyingĩ marĩ na igĩrĩ ithatũ cia gũcenjania ũguo tu. So nĩ ndakũrire na mũtũrĩre warĩ na ruo mũno na ngĩgimara, ndĩrenda kwamba gũthiĩ Thiĩte ũguo, kwĩ tũmaũndũ tũrĩa tũcokaga kũnjokia story icio ngũrũga, tondũ ingiuga nĩ kũrũmanĩrĩria no tũikarire haha mĩaka makĩria ya 20. Tondũ rũgano rwakwa ona ndĩna mĩaka mĩingĩ rĩ, tũtingĩrũrĩkia na mathaa. Nĩwanyita ĩ? Nĩ ndagĩkũrire ũguo na mathĩna, ngĩthiĩ ngũrĩte na ngĩkinya handũ rĩu, reke njũke ha my mother, nĩ acokire agĩcoka gĩcagi, na acoka rĩ, ndaikarire agĩkua. Na atanakua rĩ, mbere ĩyo yambe akue rĩ, nĩ okire onake akĩamba akĩingatwo mũciĩ nĩ cũcũ, agĩcoka uncle yake rĩ, na nĩ guka witũ rĩ, nĩwe wamũcokirie mũciĩ. Twacokio mũciĩ rĩ, baba wao nĩ atũrire mũgũnda, mama wao nĩ atũrangire mũgũnda nĩgetha mami agĩe na handũ ha kũrĩmaga. My brothers cia my mother rĩ ciarĩ ithatũ na my mom ndarĩ na sister. So hĩndĩ ĩrĩa gwatũrirwo mũgũnda ũtukũ ũcio rĩ, nĩ ndirikanaga brother ya my mom ũrĩa maimanĩte thutha, nĩ athire ũtukũ agĩcenjia itoka, ciĩtagwo itoka, harĩa mũgũnda wekĩrwo mũhaka. Ĩyo bacon. Ĩĩ, agĩũka agĩcenjia. Acenjia rĩ, my mom agĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rũĩ rĩ, akĩona nĩ gĩcenjie harĩa kĩrekĩrirwo tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtanonio harĩa mũgũnda wake ũkinyĩte. Na so nĩ okire akĩnegena na agĩcoka agĩthiĩ kwĩ uncle yake akĩmwĩra ũrĩa gũthire na akĩmwĩra oke aige rũciũ nĩ agoka mũcemanio. Na brother ĩyo ya my mom nĩ yarakarire mũno na agĩũka akĩhũra mami mũno mũno. Ndirikanaga mami athiĩte gwĩthamba na amũtaimire akiuma bafu ena taurũ, bafu yarĩ nja. Akĩmũtaima agĩũka akĩmũhũra na banga, na banga ũcio nĩ anorete, aigĩte kũhũra mami acoke my brother tondũ nĩwe ũratũma mami agaĩrwo mũgũnda amũrenge kĩongo. Haiya. Na nĩ kana kanini, nĩ ka baby hĩndĩ ĩyo. So niĩ na kaũgĩ o karĩa ndahetwo nĩ Ngai kanini rĩ, niĩ nyonaga Ngai tambĩrĩirie kũhũthĩra ndĩ o kana kanini. Hĩndĩ ĩyo mami arahũrwo harĩa mena brother yake me thĩ rĩ, makĩrũa rĩ, ndoire mwana witũ ngĩthiĩ ngĩteng'era ngĩgera nyunjiro wa nyũmba ngĩmũtwara kwa neighbour ngĩmũhitha. So my uncle rĩrĩa arĩkirie kũhũra mami rĩ, agĩũka kũrora mwana akĩona ndarĩ ho, akĩrigwo athiĩ kũ, no nĩ ndamũthamirie. So ndambĩrĩirie kũrũa mbara cia kĩmũciĩ ndĩ o mwana mũnini. Koguo nĩ maũndũ ndamenyerire o ndĩrakũra o ngĩonaga maũndũ maritũ. My mama acoka akua, my mama acoka akua thutha no ti kĩu kĩamũragire. Acokire akĩhona, brother yake akĩohwo na akiuma thĩiniĩ na magĩũka magĩcoka wega ta family no no kwarĩ na mathĩna. So niĩ naniĩ nĩ ndarĩkia gũthoma tondũ ndathomaga na mathĩna. Ndaima cukuru mami akĩnyandĩkithia wĩra wa nyũmba na nĩ ndahĩtũkĩte kĩgeranio. Tondũ ndingiuga nĩ ndagwĩte kũringana na marks iria ndarĩ nacio. Nĩ angĩanjetheirie thukuru no akiuga ndigũthiĩ cukuru ngũthiĩ wĩra. Relationship yakwa na mami rĩ ndĩarĩ njega tondũ tũtiikaranagia, ndanderete. So nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa kũni Na nĩguo accept. ndona ona kana gaka mamu wanyu oka, nĩũĩ no ndĩrathikĩrĩria, nĩ kana mamu wanyu oka nako. No Ngai nĩ akũhũthĩra we, tondũ ti kana mũikaranĩtie, Ngai akũhũthĩra nĩ kana kanyu, wathiĩ wakahitha. No hatirĩ na bond. Yeah. Rĩu ona ndaroraga story ĩyo ngamĩhanania na ya Musa na sister yake. Nĩwona ĩ, ũrĩa agakuĩrĩire na kakabu magĩthiĩ makĩiga rũĩ-inĩ na nĩwe wa watchaga over. Ũguo nĩguo ndahonokirie mwana witũ, ndangĩrĩ ho. So na rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Kuma harĩa mamu wanyu rĩ nĩ ahurũka. Nĩ ahurũka, mathĩna rĩu nĩ mambĩrĩria. Na ona agĩũka gũkua rĩ, niĩ ndia tũtiambũndĩte na my mom wega, nĩ hĩndĩ twambagĩrĩria kwendana, nĩ ambĩrĩirie kũniũkia tondũ rĩu nĩ onete hatirĩ na otherwise nĩ arwarire mũndũ ũramũtungata no niĩ. Ona ndĩ mwana na no ndĩramũtungata. Na imagine ndĩratungata my mom na ngatungata kana gaitũ. Na nĩ kanini. Rĩu ndambĩrĩirie gũtuĩka ũhoro wa a mother when I was even not ready for it. But no nginya ingĩekire ũguo tondũ mami ndangĩhota kũhe mwana witũ irio, ndangĩhota kũmũthambia. Na niĩ no niĩ ndathiaga kũrĩmia ndĩ o mũnini ũguo. Yes, ndĩ class 6, 7, 8. Kaingĩ ona nĩ rĩrĩa itathiaga cukuru tondũ mami nĩ arwarire no nginya thiĩ ngarĩmie. Ngoe ibuti handũ nĩme tuone gĩa kũrĩa mami one ndawa. Ũguo nĩguo twaikaraga na my mom. Nĩ agĩcoka ahurũka na twaima mũciĩ, niĩ ndaima mũciĩ nĩ mateso marĩa twambĩrĩirie kuonio nĩ my uncles. Na ndora mũciĩ ndahana tarĩ wĩra ndathiĩ ndetherwo handũ wa nyũmba. Na kũrĩa ndathire kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ, ndathire o gũtecwo. Rĩu na nĩkĩo ngwaragia ũhoro wa battlefield, tondũ umaga thĩna-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũngĩ, wĩcirĩtie ningĩ kũrĩa wathiĩ nĩ ũgũthiĩ gũteithĩka ningĩ ũgathiĩ ũgakora wĩ thĩna-inĩ. Ndathire ngĩandĩkwo kũndũ nĩ mũtumia warĩ mũnjaruo, wĩra wake warĩ wa kũ hatch tũcui. Mũtumia ũcio anitecaga cadi. Eh? Ndararaga kũu kĩaga kĩu gĩa kũu ahacagĩra Wauma tũcui kĩaga tũu. Kĩa mbũri gwa cũcũ wanyu. Imagine. Ningĩ wĩcirĩtie Ngai. Ndathiĩ rĩu gũkomaga rĩu ningĩ ndakomaga kiugũ kĩa mbũri. Ningĩ rĩu rĩu ningĩ ndĩ mũnene, at least ndĩ kĩndũ 13, 14, ndathiĩ gũkomaga na ngũkũ tondũ mũtumia ũyũ aranjĩra no nginya ũikarie ngũkũ ici itikae gũkomanĩra. Twahatch twakomanĩra nĩ gũkua tũkuaga, koguo no nginya hakorwo na mũndũ wa gũtinda agĩtũthumbũra nĩgetha tũtige gũkomanĩra. Na ona Ndũgũkoma mwana ene ndagũkoma. Ĩhĩ, ndigũkoma. Ngai. Rĩu no ngomire hihi hani athiĩ wĩra tondũ nĩ arĩ veterinary, athiĩ wĩra mũthenya na ndakũra ngĩũkĩra tũcui tũrĩa tũgũkorwo tũkuĩte. Ndiarĩhagwo tondũ ndatũraga ndinagio mũcara nĩ tũcui tũu. So rĩrĩa ndonire ndateceka mũno, he mũndũ wonaga o ũguo Ngai atũmĩte ta mũraika, ngĩona nĩ ndĩrateceka, akĩnjũria ũhoro wa gwitũ, akĩnjũria ũhoro wa andũ aitũ, ngĩmũhe karũgano ga gwitũ, akĩnjũria mũtirĩ extended family kũndũ ũngĩthiĩ gũikara? Mũtumia ũyũ nĩ agũtecaga mũno na nĩ tuonaga. Na hĩndĩ ĩyo aranjarĩria ndirica-inĩ e gwake thĩiniĩ tondũ nĩ mwanake na onake anga arĩ veterinary ndĩ kũrĩa kĩaga gĩa tũcui. Akĩnjĩra kota, ngĩmwĩra ndingĩhota kũra tondũ ndirĩ na mbeca na gwitũ ndingĩkinya magũrũ. Akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu kwarĩ Thĩka, akĩnjĩra korwo kwĩ mũndũ wanyu wĩ within Thika nĩ ngũgũteithia ũthiĩ ũrĩre kuo tondũ ũyũ mũtumia nĩ agũtecete mũno. Mwanake ũcio aniokoire the following day very early in the morning, ngĩthiĩ gũcenjia maĩ ma tũcui tũu, akĩnjĩra ume na ndoo, handũ ha kuma na ndoo ĩna maĩ, ume na ndoo wĩkĩrĩte nguo ciaku. Nake agĩkorwo nĩ ahingũrĩte ngĩti, koguo no kũra tuorire. Ndaikarire nĩ tũtuthi tũrĩa twetagwo tũ scooter tene, nĩko mwanake ũcio athiathiaga nako, koguo nĩko ndaikarĩire, ngĩthiĩ ndĩmũnyitĩte ndĩmũrũmĩte, rĩu ndathiaga ngĩmwĩraga ũrĩa egũthiĩ. Na kwa bahati mzuri rĩ, veterinary nĩ mathiũrũrũka matũra marĩa marigicĩirie taũni ĩrĩa marĩ, koguo nĩ kũndũ athiaga gũthondeka rĩngĩ ng'ombe kĩ ngũkũ ũguo, koguo rĩrĩa twathire gwetha nĩ tuonire nĩkũ. Kwa my aunt nakuo ndathiĩ ngĩtecwo ningĩ nĩ my aunt. Mateco marĩ moru mũno na ngiuma kuo ngĩthiĩ ningĩ kwa my cousin. Na ũmenye atĩ matukũ to maragĩthiĩ na gũtirĩ kũndũ ndĩraikara mweri ũmwe kana ĩrĩ. Mwaka nĩ ũrathira, mwaka ũngĩ ũgathira, ndirĩ ndathiĩ mũciĩ, andũ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩa nĩ mariganĩirwo kũrĩa ndathire. Rĩu no ndĩmwĩciragia ĩ, no ngwĩka atĩa? Ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũmũrora. So ngĩthiĩ rĩu ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo Ithanga gwa cousins, distant cousins. Nake agĩthiĩ akĩnjethera wĩra, kũrĩa anjetheire wĩra ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa nyũmba na gũkũ Kiambu. Kũu at least nĩkuo ndathire kũhũmũka hanini ene kũu matianitecaga na nĩ macokire makĩndeithia nginya gwĩka ga course. Na koguo magĩcoka magĩthama na magĩtiga nĩ mandiga handũ, matiandigire o ũguo. Ndatigwo kũu rĩ, ndambĩrĩria gũikara, hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nyambĩrĩirie rĩu Kwambĩrĩria kũgimara ĩ, gũtuĩka kairĩtu karoneka nĩ kagima. Nĩguo ndamenyanire na mwanake. Mwanake ũcio twamenyanire nake rĩ, twarĩ ũrata tũtiarĩ ndũgũ. Ndiũĩ ũrata na ndũgũ kũhota kũmĩ tofautisha Ndũgũ atĩa. Anga ti ya kĩwendo. Ehe. Ũrata ti ũyũ wa kawaida. General friend. Rĩu we were general friends. So mwanake ũyũ twathiaga nake kanitha, tũkaimania kanitha akanyumagaria. Na kwaria ma mbere ya Ngai mwanake ũcio ona ndaimĩte mũthenya ũmwe aningĩte itherũ. No mũthenya ũyũ nĩ twaima na kwarĩ na mbura yarĩ kuo yakoretwo kuo yambĩrĩirie ĩtagwo El Nino. Nĩ yathiraga. So tũkiurĩrwo nĩ mbura, mbura ĩkiura twĩ njĩra-inĩ. We nĩ we twakinyaga gwake mbere akahĩtũka akanyumagaria agacoka agacoka. Mũthenya ũcio twairĩrwo mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũingĩrĩre haha hakwa ĩ, tweterere mbura ĩkĩakie njoke ngumagarie, ũinũke tondũ rĩu ĩno mbura yaturĩra nĩ nene mũno. Ngĩingĩra tũgĩikara hau tũkĩruga cai tũkĩnyua, mbura ndĩrĩ ĩrakĩa, yairaga mathaa. Ningĩ tũkĩruga supper, ngĩrara kũu. Ũguo rĩu nĩguo ndaingĩrire kuma Rĩu ũrata ndũngĩinũka kũingĩra na ndũgũ-inĩ mbura. without, yeah, ndũngĩinũkire nayo. Rĩu ingĩra Rĩu kũu. rĩ, tondũ nĩ wathũra kurĩrwo rĩ, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nona. Ĩĩ, ũgekora. Rĩu maũndũ maũndũ ũtarĩ wona kana ũkaigua. Ĩĩ, ũgekora nĩ wambĩrĩria maũndũ, nĩ wathiĩ level ĩngĩ. Nĩ wamenya kĩũndũ kĩho gĩoka. Na gĩtiũkaga wega for For the first time. Yes. No rĩu rĩ, ndũkĩrĩ na choice. Aya, ũguo nĩguo rĩu ndagĩikarire na mwanake ũcio, ngĩgĩa nda na ngĩgĩa mwana. O nĩ wahika? Rĩu nĩ ndahika, tondũ nake rĩrĩa ona damage ĩrĩa make, akĩona ndangĩhota kweherera. Koguo rĩ, agĩrire indo ciakwa akĩrehe. Wona kana to getirwo El Nino. Gatietirwo El Nino, no karĩ nĩ gathaka mũno, ndĩkendete mũno kairĩtu gakwa. Kega mũno, no gokire kũndũ kũrĩ mũndũ ũteharĩirie. Ona nĩ ndekeraga na ngakera nĩ ndĩkeraga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekire wega mũno nĩ kũhe we itarĩ ready for you because nĩ wokire gũtũma nduĩke ready for you. You are the one who made me ready for you. But for me, I was not ready for you. And I love her so much. So, rĩrĩa ndagĩire kana rĩ, tũgĩgakinya nĩ kũgĩa kana rĩ, nĩ ambĩrĩirie gũthĩnia, kũndeca, na ngona rĩu rĩ, ndetereire kũgĩa kana kau ndĩbange. Na rĩrĩa ndagĩire kana kau no kweherera ndehereire, ndiaikarire, ngĩeherera. Ndũkũgio kĩgio gĩkĩ. Tondũ nĩ waigua nderetwo na mathĩna, ngũrĩte na mathĩna, koguo rĩu ningĩ nĩ nda sense Thĩna. Thĩna rĩu nĩ wambĩrĩria haha, ngĩona nĩ kaba ngathĩnĩke ndĩ wiki gũkĩra gũthĩnio nĩ mũndũ. Na ngĩeherera na ngĩthiĩ ngĩikaria na ngĩgĩtũrĩra o ihinda rĩigana ũna. No rĩu hĩndĩ ĩno ndĩroka kũgĩa, itanagĩa kana rĩ, my sister rĩ, tũtiakoretwo twĩ in good terms. Gwĩ kaũndũ kaumĩrire hĩndĩ ya my mum akua, agĩũka agĩkua indo ciothe citũ cia nyũmba agĩtũtiga ũguo na ka my brother karĩa ngũkwĩraga. So rĩu tondũ nĩ twarakaranirie hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndetire andũ a bamĩrĩ magĩ case na makĩmũcirithia, ndakenirio nĩ ndeto ĩyo, koguo gũkĩgĩa na mbara gatagatĩ gakwa na my sister tũkĩmenana. Koguo hĩndĩ ĩno rĩu ndĩroka kũgĩa kana rĩ, tũtirĩ in good terms na my sister, koguo ndithiaga nginya mũciĩ. Tondũ hena your sister first born. Yes. So you are the second born. Yes. And I was not in fact the second born. Nĩ second born ya nĩ niĩ ndũgamĩrĩire ithenya rĩa second born, but nĩ harĩ second born akuire niĩ itarĩ ndaciarwo. Ena mĩaka 2 na my mum nĩ aikarire kĩndũ ta mĩaka 2 nĩgetha acoke anjiare, na ti gũkua gakuire nĩ kũragwo. Kai. Ĩĩ, koragirwo nĩ my grandmom. Ũyũ ũyũ rĩu wa gũgũtwara kwa mbũri. Yes. Niĩ nĩ kũremwo aremirwo nĩ kũnjũraga tondũ nĩ ahetwo warning nĩ andũ a itũũra nĩ ũndũ wa karĩa oragire. Rĩu andũ a itũra matũrĩte mamũrĩkĩte ũguo. Anjĩke kaũndũ. So rĩu niĩ kĩrĩa ekaga nĩ kũndeca. Arigwo angĩka atĩa tondũ ndangĩenda ndarenda ndũre no ndarĩ na choice. Andũ a itũra no nginya meke atĩa? Mamũmũrĩke. So it is a long nĩkĩo ngwĩrire story yakwa nĩ ndaihu mũno. Nĩwanyita? Because this, that is another story by itself. Yeah, atĩ anga oragirwo atĩ anga it's another story. You know, it's a very long one. So Rĩu my sister ũyũ rĩ, tũtiraiguithania, koguo rĩ, ona hĩndĩ ĩno ndĩromĩrĩria mathĩna ma ũyũ nĩ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ, tondũ ndingĩinũka kwĩ my sister nĩ ũrĩa anyonire na ũrĩa anjĩkire. No wona ndaikaranga rĩ, nĩ acokire agĩũka, o we mwenyewe akiuma gĩcagi, agĩũka tũkĩ reconcile, tũgĩikara thĩ tũkĩarĩrĩria na akĩnjĩra nginya nĩ egũkua kana kau ndige gũteceka. athiĩ agaikarage nako mũciĩ. Na ngĩmwĩra aca tondũ ke baby ndagatigaga baby care, akĩnjĩra aca niĩ nĩ ngũthiĩ nako. So my sister nĩ athire na kana kau na agatuĩkaga wa gũkaga o mũico wa mweri ngamwĩkĩra shopping na kũmũhe mbeca cia upkeep na kũrĩha iria rĩrĩa mwana ũcio anyuaga. No nĩ okire hĩndĩ ĩmwe akĩnjia. Your sister? Yes. Akĩnjia na mbeca iria anjiire rĩ, imwe itiarĩ ciakwa. Ciarĩ cia mũtumia ũrĩa warĩ na daycare kũrĩa ndatigaga mwana. And nĩ ndagĩire na ruo rũingĩ mũno, na ũrĩa twatiganire ningĩ mbara ĩrĩa yagĩire hau nĩgetha tũtigane, yarĩ nene, no nĩ ndamwĩrĩte ndagathiĩ na mwana wakwa, aige mwana wakwa hau shopping ĩrĩa ndĩmũhete, na mbeca iria ngũmũhete athiĩ atige mwana wakwa. No ndatigire kĩndũ. Ndiũĩ okĩrire ũtukũ thaa cigana tondũ niĩ ndokĩririo nĩ heho, atigire nginya mũrango wĩ mũhingũranie akiũra. Na niĩ ngiuga ndigathiĩ kuona ũcio mwana, anogio nĩwe andehere, no ndigathiĩ kũmuona. Aiye mwana na mbeca. Ĩĩ. Ngĩmwĩra, ngiuga enough. So niĩ njetereire atĩ nĩ ekũrehe mwana wakwa rĩ, agĩikara ĩ, na niĩ na ũrimũ wakwa na ũnini wakwa rĩ, Ndirathiĩ, ndaigire we rĩrĩa akanoga nĩ akarehe mwana ũrĩkũ? Tondũ ndamwĩrĩte amũtige akĩrega. Niĩ Sandi rĩrĩa my sister anogirio nĩ mwana ũcio akĩmũrehe, ndũngĩ imagine ũrĩa ndareheirwo mwana ahana. Ndareheirwo mwana skeleton, kana gakuũ ke muoyo. Ndiendaga kũririkana story ĩyo. Ndikwenda kũrira ĩ nayo tondũ ndikwenda kũrĩra. Sorry, sorry, Ndareheirwo sorry. kana Sorry. nginya ndiakamenyaga na nĩ mwana wakwa. Na harĩa gokire gagĩtiganio nĩ my sister. Sorry, sorry. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Kamwana atararĩa. Ngwĩciria my sister aharũkirwo nĩ spirit ĩrĩa yarĩ na my grandmother. Nĩgetha orage my elder sister ge kana. Kĩu nĩkĩo kĩamũingĩrire. Rĩu nake akĩona atĩrĩrĩ, githĩ ndiakĩrega kũnyitanĩra nake na nĩ ndarega kũmũ support gaka kana nĩ Sorry, kwĩkũraga. sorry to, let me ask this question. Atuĩtwo ũ? My sister atuĩtwo cũcũ ũcio. Okay, tuendelee na story. Ĩĩ. So Ameleta mtoto. Nĩ arehe mwana agĩkua. Ona in fact ngwĩciria akĩmũrehe rĩ, ndamũrehaga survive. Amũrehaga rĩu atuĩkane moko-inĩ makwa. Nĩgetha rĩu gũtuĩke tiwe ũramũragire. Nĩwanyita? Yes. Kana kau karĩ nginya defiled. Atĩ, atĩ kĩ? Ndiũĩ ndiũĩ kana nĩ gũtiga atigaga mwana ũcio kana nĩ kũndũ amũtwaraga akamũte. Ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ ona ndiendire gũbuata story ĩyo nĩ ũrĩa yarĩ painful. No ndamenyeire ũguo thibitarĩ. Rĩrĩa Mwana ndagatwarire ũcio ena thibitarĩ. mĩaka ĩigana? Thaa ici? Ehe, karĩkũ how old at that time? Aikarire na mwana ũcio how old? Karorete 2 years. Kana kanini. Na arĩ defiled. Yes. Na ngiuga o ũguo ndĩratuĩte itua ndigathiĩ gwake kũrũmĩrĩra mwana ũcio. Ona rĩu andehera mwana ũyũ tiguo ngũthiĩ kũmwetha. Mwana ũyũ agĩkũrehera Karo rĩ, oka gwaku na iga hũndi ya ũyũ mwana? Aca, amũrehe mũthenya ndirĩ kuo ndĩ ibarũa ciakwa. Rĩu niĩ ndoka hwainĩ ngiumĩra mawĩra makwa, Harĩa ndakeragĩrwo nyeni ngĩthiĩ gũkerithia nyeni rĩ, ngĩkora mũtumia wĩ ciana kana gaikarĩte ũũ. Ai, ngĩmũria kana gaka nĩ kaũ kahana ũguo? Ndũramenya mwana waku Karo? Ndiramũmenya. My God. Sikuwa ninamjua. Ngĩmũria rĩu mũtumia ciĩtagwo nyina wa nduta. Nginya nĩ mũtumia ona ingĩkwĩra nĩ ũga confirm. Mũria kana gaka nĩ kaũ kahana ũguo wa nduta? Akĩnjĩra ndũrakamenya. Niĩ ngĩkarora ngĩona biũ biũ ndirakamenya. That baby was dead. Atigĩtie handũ ha kamuoyo kanini gatuĩkane. So rĩrĩa ndamũririe kana nĩ kaũ, akĩnjĩra ndũrakamenya, ngĩmwĩra ndirakamenya no ndĩrona taka ndĩrona karĩ familiar ndiramenya. Akĩnjĩra ta karore rĩngĩ wega, ngĩkarora ngĩmwĩra ai ndirakamenya, no ngĩthiĩ kuga ndirakamenya rĩ, ngĩona kaũndũ gagĩ kaũndũ gagĩ click meciria-inĩ makwa, ngĩrora ngĩona Ngai, imagine mtoto wangu na ndiramũmenya. Hai, ndakwĩra ndarĩrĩire hau ngĩrĩra ngĩrĩra, ngĩrigwo nĩ ndĩkanyite tondũ ndĩrona nginya ta ingĩkanyita gakue nĩ ũrĩa kahana. Kana kau ingĩkũ tiga rĩu gũtagĩkoragwo mbica thimũ ta ici twĩnacio atĩ nĩ ũkũhũra mbica ũige, mwana ũcio ingĩkwĩra ũrĩa ahanaga cari, mwana ũcio mbaru nĩ ciumĩrĩte twara. Sorry, sorry. I'm so sorry, Carol. Nginya ndwara itirengagwo ciũkĩte nginya gũkũ, ndaigana ũguo. Kai. Tũgũrũ tũigana kara gaka. So ndoire mwana ũcio na gĩko ũguo, ndiathire nyũmba, ndathire ngĩmũtwara thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩũria atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ waũ? Ngiuga nĩ wakwa. Akĩnjũria nĩkĩ ekĩte nurse ũrĩa woire mwana. Ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjĩra ndũĩ na waiga nĩ waku. Ngĩmwĩra tondũ ti niĩ njikaraga, nĩũĩ nginya nĩ ndĩrarĩra ndirahota gwĩ control. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na githĩ ndũiga mwana nĩ waku, ũngiuga ndũĩ atĩa? Kaĩ rĩu ũikaraga nake? Kaĩ aikaraga kũ? Ngĩmwĩra aikaraga gĩcagi kwa my sister. Nĩwe ũikaraga nake? Ĩĩ. Nĩwe ũrekereirie mwana ũyũ? Ngĩmwĩra ndakora atigĩtwo handũ, koguo ona nĩ hĩndĩ oka kuma gĩcagi na ndakora atigĩtwo handũ. Ndagĩtarĩ. It's a painful story anyway. Ngũrĩrithie Carol tondũ Ngai. Your sister atiga mwana nĩ akũhũrĩire thimũ gũkwĩra atĩ Gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo, no at the same time rĩ, tondũ nĩ my sister rĩ, o ũrĩa amũkuire kũrĩ niĩ tondũ ndamuoete hau rĩ, angĩanjetereire hau. Yothe iria ndĩrĩũka, tondũ nĩ ndĩkĩrĩ nyũmba, nĩo ekũrara okorwo nĩ gũgũtuka, agakĩroka gũthiĩ. Okire akĩmũtiga he mũtumia ũcio na agĩthiĩ. So mwana wakwa ambire agĩkĩrwo maĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ maĩ ekagĩrwo kana nĩ glucose yarĩ maĩ-inĩ, I don't know. Mwana wakwa agĩkĩrwo maĩ, ngĩcoka ngĩũrio nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa tũgũkwĩra wĩke mwana ũyũ nĩ ũgwĩka? Ĩĩ no nĩ manjĩrire, nĩo ma confirm ire nginya mwana nĩ a defer ĩtwo. Nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ, kana nĩ mekwenda manyandĩkĩre marũa nginya thiĩ borithi. Rĩu ngĩrigwo ona ndĩrathiĩ borithi ndĩ, yani I was totally confused. So ngĩmera mambe mathondekere mwana ambe, ndonaga ta mekũmũthondeka rĩu oime hau e sawa ũrĩa akuĩtwo ahana. Mwana ũcio ndamũkuire, ngĩrwo ũrĩa ngũmwambĩrĩria, ngĩrwo ndĩmwambĩrĩrie kũmũheaga tũmatunda thĩĩte ta gakenge ũguo, thiĩ after 2 weeks nyambĩrĩrie kũmũhe gacũrũ, after 2 weeks nyambĩrĩrie kũmũrugĩra tũmarigũ na tũ spinach. Nani nilichukua mind yangu yote nikaweka kwa mtoto. Kana kau Carol nĩ karakũmenya ko kene kana nĩ karakũririkana? Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, mwana ũguo ahinyĩrĩrĩkĩire kĩmwĩrĩ rĩ, noguo nginya kĩmeciria. Atarĩ na meciria mega. Ĩĩ, me raini. Koguo mwana ũcio ona nĩ kũruta ũraruta wĩra mũnene mũno. Ona ndũra, even I didn't care kana nĩ aramenya kana ndaramenya, ta nyambe ndĩmũ revive. Nĩ wona ĩ? Mwana ũcio ndambĩrĩirie kũmũheaga tũmatunda, ngamũheaga tũ, ngĩambĩrĩria kũmũrera, ngĩ divert maũndũ makwa mothe na meciria makwa kwĩ mwana. Mwana ũcio within a month ũngĩamuonire ndũngĩetĩkirie. Gakĩambĩrĩria kũ recover, gakĩ recover, kana kau gakĩnina mĩeri 3 karĩ kana rĩngĩ. Kana rĩu ona ũtangĩconoka ũgĩthiĩ nako handũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo nda decide ire gũthiĩ gĩcagi. Na ndathiĩ gĩcagi ona ndiathire kwa my sister. Ndathire ngĩta tũirĩtu twa neighbours manjiyĩre nguo cia mwana mandehere harĩa ndehithĩte. O kwa your sister. Magĩthiĩ makĩnjiyĩra nguo na makĩnjĩra ũrĩa mwana wakwa aratecagwo. Aratũmagwo nginya rũĩ na ibũyũ igĩrĩ cia 5 liters. Mwana Agatahe maĩ. Mwana wa mĩaka 2. Imagine. You are talking of a child. 2 years old child. Atĩ aratũmagwo rũĩ agatahe maĩ, agoka akahũrwo, rĩngĩ akahingĩrwo nja akarara nja. We. Atĩ ona andũ neighbours nĩo maheaga mwana wakwa irio. My sister akirĩte ũguo akĩmenyaga gĩko kĩrĩa atigire anjĩka, nĩwe wakocete niĩ kwaga gũka kũrora mwana wakwa, nĩ gĩko kĩrĩa atigire anjĩka, kĩrĩa kĩandakaria gĩgĩtũma njuge ndikũmũrũmĩrĩra acokie mwana wakwa. No ndingĩeciririe atĩ my sister no akorwo na meciria evil ũguo. So agĩkĩnjokeria mwana wakwa na ngĩkĩmũrera mwana wakwa agĩcoka raini. Wathiĩ nĩwaiya nguo, nĩwaiyĩrwo Nĩ nguo, ndoka na wacoka ndacoka nake. Na ndarera mwana wakwa na ndambĩrĩria mawĩra o marĩa ndĩkĩrutaga. Ndamũcokirie o daycare ĩrĩa ndamũtigaga, ĩrĩa my sister ũcio anjĩrĩte ti njega. Haya, nĩ ndarera, nĩ ndathiĩ na mbere, ndaima kũu nĩ ndetherwo wĩra kũndũ kwa mahũa na gũkũ Juja, ngiuma Kiambu ngĩthiĩ Juja. Ndathiĩ Juja ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria wĩra kwa mahũa. Ndĩ kũu kwa mahũa rĩ, ngĩrwara niĩ naniĩ. Ngĩrwario nĩ ndawa iria ihũragwo mahũa mau, nĩ ndawa very strong, ikĩni affect niĩ ikĩaga kũni favour, ngĩrwara mũno. Ndarwara rĩ, nĩ ndacokire yaani ngĩrũgamio wĩra, rĩu ngĩambĩrĩria kũrigwo ngwĩka atĩa. O kwĩ my sister oro ũyũ rĩ, ngiuga nokuo ngũthiĩ. Ngiuma kũu Juja ngĩinũka kwa my sister ũyũ, ngĩthiĩ ngĩmwĩra ũrĩa kũhana, akĩnjĩra thiage na arĩa mathiaga gwetha ibarũa nakũu mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nĩ gwakoragwo na kũndũ gwathiagwo gũthurwo kahũa, gakanĩkwo mbũni kĩ, maũndũ ta mau. Ngĩetha wĩra ngĩaga, no rĩu twĩ haha na mwana wakwa. He mwanake wa gwitũ wangorire ngĩmũria kana no anyonere wĩra kũrĩa akoragwo, akĩnjũria kana no hote kũruta wĩra wa kĩrabu. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndaruta wĩra wa kĩrabu. Akĩnjĩra ũgwĩka ũguo ĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũirĩtu wa kĩrabu. Mũirĩtu ũrĩa wĩ hau ũmwe rĩ, nĩ egũthiĩ akũbundithie. Koguo tũgũthiĩ nawe akũbundithie wĩra, ndũgũikara ũtamenyete ona ndũngĩnina mweri ũtanyitĩte. Ngĩra my sister, rĩu nĩ ndatiga mwana ningĩ gwake. Ngai, thĩna nĩ mũru. Ĩĩ, nĩ ndathiĩ, no ndathiĩ hakiri ciakwa mwana wakwa e haha, atĩ onakorwo nĩ wiki ĩmwe ngũthiĩ ndeithĩke, no mwana wakwa ngũgĩra. Haya, ndathiĩ rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ erutanĩirie mũno kũbundithia wĩra, but wiki 2 igĩthiĩ gũthira ngona itiathirĩte rĩ, ngĩkorwo nĩ mũirĩtu twaikaraga nake Juja, akĩngora hau. Akĩnjĩra arutaga wĩra kĩrabu-inĩ Ĩĩ kĩnene. Ona ngũrie kĩũria gĩkĩ rĩ, kana gaku nĩ gacokereirie? Ĩ your sister ona kana kau ũrĩa kahanaga rĩu ũgĩcoka nako rĩ, what was her Ona reaction ndetĩkagia on that? Ndũĩ mũbango wake warĩ atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, no gegũkua. Ngwĩciria o meciria mao meciria make ecirĩtie kana gakwa gegũkua rĩu nĩ mathiko megũka. But Ngai arĩ hamwe naniĩ. Ndona mwana ũcio rĩ, nĩ amakire mũno. Mũirĩtu wĩtagwo Carol, etagwo Carol tani, angora harĩa ndarutaga wĩra. Hau ndarehwo nĩ mũirĩtu mwanake ũyũ wa gwitũ rĩ, akĩnjĩra handũ ha kũruta kapabu-inĩ ta gaka ka Wine and Spirits rĩ, nĩ kaba tũthiĩ nawe ndutaga kĩrabu kĩnene restaurant, ũthiĩ ũrie kwĩna chance ya mũndũ wa gũthambagia kũu, na wa gũthambia ngirathi, na wa gũthambagia thani, tondũ kwarĩ nginya na mbucari. Ngĩona nĩ better. Gũkũ ona ndierire ũũ nĩ ndathiĩ ũrandutire gĩcagi. Ahũthĩkire ta bridge nĩ Ngai. Ngĩthiĩ kũrĩa na ngĩandĩkithio na kwarĩ na mũcara mwega. Na ngĩheo rĩu wĩra wa gũthambagia. Koguo ngĩambĩrĩria, ndĩ hau wĩra-inĩ ũcio rĩ, mwene akĩnjĩra nĩ ndĩthakithagia nginya darts. Ciĩtagwo atĩa? Iria ithakagwo na mũtĩ. Ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ndĩthakithagia. Rĩu ngarĩhia andũ ngamahingũrĩra magathaka. Ndĩ hau rĩ, nĩguo ndacemanirie na rĩu ũrĩa wacokire gũtuĩka mũthuri wakwa. Nĩ okaga gũthaka nyamũ ĩyo. Nĩwona? Na kũu ndandĩkwo rĩ, ndaheirwo nginya kanyũmba ga gũikara. So mũndũ ũyũ wanyandĩka rĩ, nĩ andĩhĩire thirĩ ũrĩa warĩ Juja, ngĩgĩra indo ciakwa. So ndĩna nyũmba ya gũkoma na yarĩ na thutha wa kĩrabu kĩu, tondũ no nginya, tondũ nĩwe ũratigwo na cabi cia kĩrabu kĩgima nĩ ũndũ wa gũthambia na kĩ, andũ rĩu kĩrabu gĩtanahingũrwo. Rĩu rĩ, hau nĩho twamenyanĩire na rĩu ũrĩa wacokire gũtuĩka rĩu mũthuri wakwa. Twamenyana nake rĩ, ona tũtiaikarire akĩnjĩra ndigane na wĩra ũcio. Nĩguo ndamũheire karũgano gakwa na ka my sister kĩ kĩ, ũrĩa anjĩkire, ũrĩa ekire mwana wakwa, akĩnjũria, "Wait a minute, na huyo mtoto ako wapi?" Ngĩmwĩra ni yeye ako na yeye. Ta imagine aheire tigiti rũciũ akĩnjĩra ũgĩre mwana ũcio. Ati endea huyo mtoto, usingojee kupata pesa. Ngojea, endea huyo mtoto, tukikula chenye tunakula hapa, awe anakula. Nĩwona? He was a good man. He was by then. At the beginning he was so good. So ngĩgĩra mwana. My sister rĩrĩa onire ndagĩra mwana rĩ, arakarire. Tondũ rĩu nĩ akoretwo rĩu meciria make matuĩka rĩu meciria rĩu ningĩ nĩ ndĩronire wĩra, nĩ ekwambĩrĩria kamũtugo karĩa gakũgĩraga ũteithio. Oh, nĩkĩo oyaga mwana. Ĩĩ. No mwana ndaninire mweri ũmwe, tondũ nĩguo kũrĩa ndĩikara ta wiki 2, gũkũ ndoka ndaruta wĩra kĩndũ ta wiki 2 ndamenyana na ũyũ. Ngĩgĩra mwana. Na rĩu tũkĩambĩrĩria gũikara na kana gakwa, na mũndũ ũyũ akĩnjĩra nginya ndigane na wĩra ũcio, njikare nyũmba ndere mwana wakwa, Ngai nĩ ekũ provide wĩra mwega better. Akĩnjĩra nitakutafutia kazi ya salon, tondũ ndarutaga wĩra wa salon. And ndekĩte kothi ya salon. Akĩnjĩra nĩ ekũnjethera wĩra wa salon. E hau rĩ, ngiuga nĩ thiĩ kũnina kĩndũ mĩeri anga ta 2 ũguo rĩ, ngĩgĩa nda. Rĩu nĩ ndambĩrĩria tũ complications na kĩ. Ta imagine immediately akĩbutwo wĩra, ndoha nda. Akĩbutwo wĩra. You're happy now? Yes. Abutwo wĩra nĩ acoka haha mũciĩ. Ngĩmwĩra nawe rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũranyonirie wega, ndũnanyonia ũru rĩ, kamũira nda ĩno ĩtuĩkĩte ya kũremererwo biũ rĩ, reke njethe wĩra wa salon, tũkona gĩa kũrĩa. No oimĩte bamĩrĩ-inĩ, bamĩrĩ yao nĩ njega, mena mbeca na kĩ, ona nĩ arathiĩ kwao agakua irio na kĩ akarehe, no ngona tũrĩ erĩ gũtinda nyũmba ti wega. Ona irio mũtiraga ĩ nyũmba. Rĩu ngĩambĩrĩria gũthiaga salon, ngoka na kĩrĩa tuona, rĩu tũkahota kũrĩhĩra nginya kana gakwa cukuru, natharĩ harĩa gathiaga. Ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩkinya nĩ kũgĩa mwana, na arĩ mwega, niĩ ndingiuga ũru wake. Arĩ mwega, nĩ akĩaga, mwana ũcio nĩwe wacugurikaga kũmũtwara cukuru, na mathaa makinya akamũgĩra. Nĩwona? Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda nginya kũhũra nguo twahũraga nake. Yeah. So he was good. Mbeca nĩ njũru, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciokire nĩho acenjeirie. So tũkĩambĩrĩria, rĩu agĩcokio, hĩndĩ ĩyo abutirwo wĩra rĩ, baba wao akĩmũcokia cukuru, ndarĩkĩtie college, akĩrĩkia, akĩmwandĩkithia wĩra mwega. Rĩu akĩambĩrĩria rĩu kũgĩa mbia. Harĩa ambĩrĩirie kũgĩra mbia, agĩcenjia. Ndarĩire marĩgu. Agĩcenjia, akĩambĩrĩria kũgarũrũka, akĩambĩrĩria kũnyuaga mũno, akĩambĩrĩria mbara. Rĩu na haha ũmenye nĩ ngĩire kana. Ga kerĩ. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie gũteceka, nĩ ndambĩrĩirie gũteceka, nake nĩ ambĩrĩirie kũgĩa mbia ciarĩ nyingĩ no kaga na mbeca njerũ, ndirĩ ndamuona na mbeca ngũrũ. Hey, twerũ twerũ. Njerũ ũguo nginya nĩ ũranyitanĩria noti igĩrĩ itaumanĩte wega. Eh? Tondũ nĩ njerũ na ndĩrĩ ĩrahutio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ araruta hihi? Arutaga wĩra wa gũkũ kwa Standard Chartered Bank, aca ti Standard Chartered Bank, ĩtagwo Standard Investment Bank. Okay. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ mendagia shares. So akĩambĩrĩria mũthuri wakwa agĩcenjia, no mbia wabatara nĩ mbia. Kwĩna mbia tu, no maũndũ marĩa areka, areka maũndũ crazy, ngarigagwo nginya rĩngĩ ahũraga, ahũra rĩ, akandema nginya na kahiũ, nĩ wona gũkũ, gũkũ nĩ gũtumwo ũngĩrora wega no wone nĩ gũtumwo ndĩ mũtume, andemaga nginya mwĩrĩ, thakame yakwa yaitĩka thĩ akambĩrĩria kũmĩcũna, agĩcũnaga nginya ĩno, atĩ ndikore. No ndingĩeciririe nĩkĩ areka. Rĩu Thakame agacũna ũguo na rũrĩmĩ? Ĩni. Akameria? Nginya ĩrĩa ĩthĩ akĩrĩraga. Akiuga thakame yakwa ndĩngĩũrĩra thĩ. Was that normal? Ndingĩeciririe hĩndĩ ĩyo. In fact ona maũndũ maingĩ ndĩrambĩrĩirie kũhingũka meciria. Rĩu ndĩ gũkũ Gĩtengera na mangĩ ngahingũka kuma rĩrĩa ndarĩ platform ĩyo ndĩrakwĩra. Nĩ ũndũ nginya wa kwaria na andũ na kwaria na mũndũ ũcio nĩ twaririe nake akĩambĩrĩria kũhingũra. Ngĩambĩrĩria kuona ona tokorwo mathĩna maya ndĩragerera Sandy ti normal. Haya, Tũgĩkinya handũ hĩndĩ ĩmwe rĩ, hĩndĩ ĩmwe ekire ũguo ĩ, na karũgano gaka nĩ ngwendaga kũ rely nako mũno ĩ, nĩgetha njĩre andũ arĩa maragerera maũndũ ta mau ĩ, mũndũ ona kaũndũ ta kau ageciria rita rĩa kerĩ, agatiga kuona ge kaũndũ normal. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, Nĩ ndaigĩte salon harĩa hetagwo Kimbo kĩa Ruiru. Nĩ ndendagia, ndarĩ na salon na kĩnyũthi na nĩ ndarĩ na beauty shop under one roof. So nĩ ndekĩrĩte kĩbaũ hau bara-inĩ, Thika Road ĩtanakwo njerũ, yambĩrĩria gũtemwo oro ũguo, nĩ ndekĩrĩte kĩbaũ hau bara. So mũndũ ũmwe akĩhĩtũka rĩ, akĩona ndici, ndacokire rĩu gwĩciria thutha, mũndũ ũcio ti kuona onire kĩbaũ, nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ my husband. Agĩũka akĩnjĩra ndona kĩbaũ harĩa ĩ, no ti niĩ akorire, ambire agĩkora mũirĩtu wakwa wa salon, akĩmũria kũrĩa ndĩ, akĩmwĩra nĩ ndaima. So akĩmwĩra nĩ niĩ arenda. So nake mũirĩtu eciririe mũndũ ũyũ nĩ tũya-inĩ. So akĩmwĩra aikarĩre bench-inĩ eterere njoke. Ndacoka niĩ ndamũkora hau rĩ, ndeciririe etereire mwanake wa kĩnyũthi enjwo. Enjwo. So ngĩthiĩ he mũirĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nĩwe arenda. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ndimũĩ. Akĩnjĩra iga nĩwe arenda. So ngĩthiĩ ho ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngũteithia atĩa? Akĩnjĩra aca ĩ ndĩrenda mwene haha. Ngĩmwĩra ũkwendaga atĩa ngũteithie? Nda understand ire nĩ niĩ mwene. Akĩnjĩra hapana ni mwenyewe ninataka. Ngĩmwĩra nĩ niĩ mwene. Akĩmaka. Akĩnjĩra oh okay. Akĩnjĩra ndona kĩbaũ harĩa wandĩkĩte nĩ ũtumaga curtain ĩ, na hena Chinese marokire Westland marahingũra mũkawa ĩ, na nĩ marenda curtains. Na nĩ rĩu nĩ niĩ ndĩraheirwo wĩra ũcio no ndirenda kũhe mũndũ njũĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũ make mbeca kuma wĩra-inĩ ũcio. So ndĩrenda ũnjĩre kana no ũhote kũmũthondekera, ũtwandĩkĩre quotation nĩgetha thiĩ ndĩmũhe, akũhe wĩra naniĩ njĩkĩre mbeca ciakwa hau. Ngĩona it's a good deal. Nĩguo ndathire ngĩra mũthuri wakwa hwainĩ, akĩnjĩra hey, andĩka quotation na akĩndeithia tũkĩandĩka quotation. Ona hau wera mũthuri waku rĩ, nĩ kwandĩka mũrandĩka, tũkwamba tũrũgamĩre hanini, maĩ ũkunde maĩ, rũgano rũu nĩ rũraihu, tũgũcokereria. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, tũkwamba tũnyue tũmaĩ tũikĩrie, tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show na tũgakũria na njĩra ya gĩtĩo mũno, angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, kindly, kindly subscribe to this channel, like video ĩno, like, like, like this video. Ngwĩciria he ũndũ video ĩno ĩgũgũteithia, na no tũrenderea gũthikĩrĩria rũgano rũu, nĩ hĩndĩ rwa ndĩrona ta rũracaca. Ũikare o hau nĩ tũrĩrĩkĩrĩria. Karo, mũthuri nĩ ndĩ mũrandĩka quotation ya iria ciothe cirendekana nĩ ũndũ wa curtains. Yes. Twarĩkia kwandĩka rĩ, nĩ ndahũrĩire mũndũ ũrĩa thimũ na akĩnjĩra tũgatũngana mũthenya wa Sunday, wa kiumia, thaa 8, Hilton Hotel, Nairobi. We, Hilton? Ĩĩ. Na ngĩkĩra my husband, no nĩgetha rĩu njũke gũthiĩ Sunday ĩyo rĩ, kĩndũ ta wiki 2 ciathirĩte rĩ, my husband nĩ andeheire kĩheo mũthenya ũmwe hwainĩ. Akĩndehera ka chain ka gold, na ka chain kau gekĩrĩtwo nona ka box karĩa gekagĩrwo gift, karĩ ka velvet ya red, pure velvet, na kena kĩrĩa ka chain kau, na agĩcoka oho akĩndehera wine, red wine. Na red wine ĩyo andeheire rĩ, yarĩ na ngirathi yayo. Na wĩna ngirathi nyũmba? Ĩĩ, no arehe na ngirathi yayo, na ngirathi ĩno nĩ ya red na ĩna shape ya itata rĩa thakame. Haiya. Ndĩrĩ na shape ya ngirathi ta ĩno kana ĩno, Ona ti ta kana ona iria ĩkoragwo ikoragwo na cina gacibĩrĩrĩ. Tũkona kona kana kĩ. Yarĩ na shape ya itata rĩa thakame, na ĩgacoka ĩkagemio na tũ glitter twa goldish na igũrũ. No ngirathi ĩno ndamĩrora rĩ, Nĩ nene kwĩ ĩno kana? Ona nĩ kanini kũrĩ ĩno. Karĩ kangirathi kanini, arabu rĩ, kangirathi gaka nĩ ũrona its original color ti red. Nĩ ta rangi ĩhakĩrĩirwo igũrũ ũcio wa red, ĩhana ta thakame. Ndona. Nĩwona ĩ? No ngirathi yenyewe rĩ, tondũ he handũ yakinyĩte ĩga scratch nĩ kĩndũ rĩ, ũkona it is not its original color. It's like nĩ ta tint. Nĩwona ũrĩa ngari ĩtintagwo? Nĩ ta tint, nĩ ta gũtintwo yatintĩtwo na red. Ndona. So na nĩwona ndareherwo chain na kakirathi kau na red wine na akĩmĩiga fridge, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkanyua o kanini tu, jioni ukuwe unakunywa kidogo. Na ũkunywange na hii glass? E, na hii glass. Kuna glass yake? Eh. Ni ya kukunywa hiyo wine. We na ngirathi yake? Kana no Aca. ngirathi ĩmwe na Ni Koguo nĩwe ngirathi nĩwe ĩyo ũrĩnyua tu. Na ngirathi ĩyo? Yes, exactly. So rĩu rĩ, mũthenya ũyũ rĩ, ndamba gũgũcokia thutha tondũ he handũ ndĩrenda connect na gift ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire Nairobi, Sunday yakinya rĩ, ndathire kanitha. Tũtiathiaga kanitha ĩmwe na my husband. Arĩ mũ Catholic na niĩ ndĩ mũ Presbyterian. So niĩ nĩ andwaraga kanitha na ciana, no we handũ ha gũthiĩ kanitha acokaga nyũmba. Nĩwona? Ndona. Rĩu ithuĩ twaima kanitha rĩ, twamũkoraga nyũmba na ciana. No mũthenya ũyũ rĩ, nĩ ndamwĩrĩte nĩ ndĩrathiĩ town kũ meet mũndũ Jama. ũrĩa rĩ, nĩ anjĩrĩte ũkiuma kanitha nĩ ngũka gũkũgĩra na ciana nĩgetha ndĩmũtware out. Nĩwona? So agĩũka agĩtũgĩra kanitha, tũgĩthiĩ, niĩ ngĩmatiga handũ hetagwo Choma Zone, Thika Road. Choma Zone anga yathũkirio hĩndĩ ya Thika Road ĩgĩakwo, ndiũĩ kana ĩrĩ o nĩ existaga. Okay, ngĩmatiga Choma Zone, niĩ ngĩ proceed ngĩthiĩ taũni, na nĩ harĩ na friend yakwa wakoragwo Kamũkũnji, ndamwĩrĩte hena biacara, tondũ nĩwe wathondekagĩra curtains. Ngĩmwĩra hena biacara ndĩrathiĩ kũheo nene mũno ya kuma mirioni 4. We. Na curtain icio nĩwe ũgũtu Gũtuma. Ũgũtuma, koguo ĩ, ũke tũthiĩ nawe nĩgetha angĩkorwo harĩ kaũndũ ingĩriganĩrwo ĩ, No ũndirikanie. No ũndirikanie. So ndathiĩ, rĩrĩa ndakinyire taũni, ndaima ngari Odeon rĩ, Ngĩkĩra bara rĩ, yani kũiyũrĩte hawkers. Ngĩkĩra bara rĩ, ndaiguire ta ndahutio haha na guoko, ta ndahutio ũguo. Ũndũ wewe waiguire nĩ wahutio? Ĩĩ niĩ ndaiguire nĩ ndahutio. Ngai. Ngĩthiĩ kũrora rĩ, ngĩona hawkers makĩnjĩra atĩrĩrĩ, madam, unavaa gold na unatembea Nairobi. So the chain was a gold. Yes, it was pure gold. No niĩ ndingĩamenyire. Yes. Kata Tondũ niĩ mathĩna marĩa ndĩkĩgereire nĩ ũkĩiguire rĩ, ndatũnganire kũ na gold? Ndũĩ. Ndiũĩ. So koguo hĩndĩ ĩrĩa njiguire ta ndahutio rĩ, nĩyo ĩkirwo atĩa? Ĩgũthirwo. Ĩgũthirwo. Na mamenyaga atĩa andũ acio? Rĩu rĩ, kanda icio nĩcio ndaiguire cianjĩra atĩrĩrĩ, chukua hii scarf, ga scarf karĩ ka black, chukua hii scarf ushikilie. Ngĩrora njiyũrĩte thakame. Wa wa. Koguo aya mandutire rĩ, ndiũĩ nĩ kĩndũ mandutire nakĩo kĩa ndema kana nĩ ndwara, tondũ niĩ ndaiguire tarĩ kũhutio ndahutio. Ngĩthiĩ kũrora nũ wahutia rĩ, nĩguo hũka nĩ anjũria atĩ ngathiĩ Nairobi na gold. Koguo na hũka nĩoĩ kana nĩ acirĩria? Ĩĩ, no nĩ mamenyire chain ĩyo nĩ ya gold, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgutha chain oro ũguo. So rĩu rĩ, nĩ ndeigĩrĩra kĩrĩa ka scarf kau, na rĩu nĩ ndakĩra bara ndathiĩ harĩa Hilton, na ndakora my friend anjetereire hau, ũyũ wa curtains, mũtumia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ngũrie kĩũria Karore. Mũthuri agũre ĩno nĩ gold na ĩno nĩ Nairobi rĩ, ndakwĩrire wĩmenyerere. Ndikĩũĩ kana nĩ anyonire kana ndanyonire, I don't know. Ĩhĩ, ndakwĩrire ũmenyerere, ĩno nĩ gold. Ũgĩkubĩka niĩ gold nĩ ũkũmenya nĩ gold, ndũngĩtembea nayo Nairobi, so hakukwambia nĩ gold. Akuniambia. Thiĩ harĩa he mũtumia ũrĩa mũracemania. Rĩu rĩ, nĩ ndakora Lilian harĩa njetereire. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, imagine nime snatchiwa chain, arĩ mũikamba madam ũcio, na nimekatwa shingo. Nĩwona? Njiguaga nĩ mathiaga nginya na rwara. Ĩĩ. We? Akĩnjĩra, we ume bleed, no rĩu rĩ, ndĩna ga scarf. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩikarĩra hau, angĩkorwo nĩwe Hilton Hotel harĩa ĩrĩ rĩ, he mbata ĩ harĩa mũico. Tũgĩthiĩ tũgĩikara hau. Ngĩona oro rĩmwe mbata, ngĩririkana mwana wakwa ndarĩ na kĩratũ. Ngĩra Lilian atĩrĩrĩ, hold on to my bag, niingie kwa bata, nyone kana nĩnguona kĩratũ kĩa mwana. Ngĩingĩra, ndaingĩra rĩ, ngĩetha kĩratũ rĩ, aya nĩ ngũmerĩte nĩ ndakinya, ũyũ gũka kũnyona rĩu tũingĩre kũu mũkawa. Rĩu ndĩreciria kamũira acomoke ndore kana nĩnguona kĩratũ. So agĩũka, oka rĩ, mokire na mũndũ ũngĩ marĩ erĩ, na marĩ na thuti cia black. Nĩ mũndũ ũrĩa mena na thuti mũndũ cia ũngĩ. Black na full neck, to full neck to black. We. Nĩwona they were very smart, very neat. Haya. So rĩu rĩ, makĩhũrĩra thimũ na niĩ ndĩ mbata thĩinĩ, so ngĩmuonera gĩcicio-inĩ tondũ nĩ ndamũĩ ũcio ũmwe. Akĩnjĩra, uko wapi na tumefika? Ngĩma niko hapa hapa nini Hilton hapa nje, nimekalia hapa kwa mawe. Akĩnjĩra atĩrĩ, basi kuja. Ngĩmwĩra hata ninakuona nona ũrĩa ndamwĩra. So ndaimire mbata ngĩhana ta ndamuma na thutha, to me gĩcicio-inĩ na nja na niĩ nyuma Ũramona. Gĩcicio-inĩ na thĩinĩ. So ndaima ndahania ta ndamuma na thutha. Akiuga atĩrĩrĩ, oh, akĩhana ta panic, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, salimia my friend. Oh, ngĩmũgeithia, akĩmwĩra atĩ huyu ndiye yule madam tulikuwa tunakuja kukutana na yeye. Ah, Kadeki kimwĩra sawa. Akĩnjũria atĩrĩ, kwani hauna bag? Ngĩmwĩra niko nayo. Akĩnjĩra basi tuende kwa hoteli. Ngĩona manjĩra tũcoke ta tũracoka na mwena mũkĩra ũrĩa harĩa Ambassador. Akĩnjĩra rĩu tũcoke ta tũracoka na Ambassador. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, anja tũcoke ũguo, ngĩka my friend ũguo. Athuri acio morire rĩ, We ũyũ oririe ũũ na akiũra ũũ. Niĩ ndiũĩ meciririe nũ ndeta, tondũ rĩu niĩ ndeta my friend tondũ ena bag tũgĩthiĩ. Aya nĩ kũra morire. Haiya. Morire, ũmwe hakuhĩ agũthwo nĩ mbathi. Koguo ti andũ ega. Ĩĩ, matirĩ andũ ega. Marakĩũra nĩkĩ? Ehe. So nĩ ndamakire mũno na my friend akĩmaka, no my friend nĩ ahiũkire na ihenya akĩnjĩra atĩrĩ, acio maima conmen. Kũrĩa mekwenda gũgũtwara mũkawa rĩ, Mangĩathiĩ gũgũkon, mangĩathiĩ magũtige, ũngĩathiĩ ũhakwo ndawa ũtigwo ũtarĩ onakĩ. Ona mationire nũ ndeta. My friend akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tokorwo meciria nĩ thigari we weta. Niĩ rĩ, tũgĩthiĩ na my friend, tũgĩcoka rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩhaica matatũ, we agĩcoka na kũrĩa athiaga atũmagĩra indo ciake. Niĩ ngĩthiĩ ngĩoya ngari ngĩcoka na kũrĩa Choma Zone. Imagine ũndũ ũrĩa wani surprise ire, gũthiĩ gũcukĩra harĩa mũkawa ũrĩ, kũingĩra mũkawa, ndakorire already my husband ena mũhiki na rĩu na ciana ciakwa. It was kinda celebration. Nĩwanyita? Ndekũmenyaga nĩ ũkũgera hau. Ĩhĩ, ngĩmũtigire thiĩ taũni njoke njũke. Na nĩ ũgũikarangaga. Na nĩekũrugaga Ũguo nyama ndũnaikara. Njũke tũrĩe nyama. Kamũira yume riko ĩ, nĩ tũgũkorwo twaria naria na ndaco na ndacoka, tondũ already rĩ, quotation rĩ, ona nĩ ndũmĩte. Wanyita? Ona nĩwe ũtũmĩte na email ĩrĩa ndaheirwo. So ndathire ngĩkora mena mũhiki. Ndathiĩ ndakinya rĩ, ngĩona kana gakwa karĩa kanini rĩ, nĩ gacũngire kanyitĩtwo nĩ gaka kanene. Kaithe atangĩnyita mwana. Ithe mena mũhiki no kũnyua maranyua magĩkenaga. Na ciana ciĩ haha. Ĩĩ. No gaka kanini gacũngire, gaka kanene nĩko kanyitĩte gaka kangĩ ũguo, gaka getoro. So ndakinya rĩ, rĩrĩa anyonire rĩ, akĩnjũria, aigire atĩrĩrĩ anyona, ala? Na niĩ ngĩmũria ala nini? It's like agĩtuĩka surprised. How comes? Umekuja na umenipatilia. Eh? So rĩu rĩrĩa amakire rĩ, rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkio tondũ nĩndamũkora na mũhiki, hakiri ciakwa rĩ itigũkĩrĩ cinjĩre ũndũ. Niĩ no ciana ciakwa ndoire ngĩrakara, ngĩmũtigania hau, ngĩinũka na ciana ciakwa, tũkĩhaica matatũ tũkĩinũka. Rĩrĩa okire mũciĩ rĩ, okire erakarithĩtie, nĩ ndamwĩka madharau mbere ya mgeni wake, anga kĩ. Akĩnjĩra, "By the way, kwani kuliendaje? Si ulikuwa unaenda biashara alafu sijui nini? Kwani kuliendaje? Hata hukumind kuniambia vile biashara imeenda." Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ingĩgĩkwĩrire na ũrĩa ngũkorire. Rĩu rĩ, nĩguo ndamuonirie ngingo nginya ũrĩa harĩtwo, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona chain ĩrĩa ũrangũrĩire ĩ, nĩ Ndagũthwo. ĩirwo, kaba itangĩamwĩrire. We. Ha, arakarire, akĩhũra, akĩhũra, akĩnjĩra, "How could you? Unajua ni nini hiyo nini chain ilini cost nini ndio nipate nikuletee?" Rĩu nake tondũ nĩ ahũrire ahũrire rĩ, rĩu nĩ niĩ ndarakara, ndamwĩra ona itagĩgwĩtĩtie. I didn't ask for it. Ta mũndũ. Ũrahũrĩra nĩ ũrahũrĩra kĩ? Ningĩ rĩ, ti niĩ wa mbere gũtunywo kĩndũ Nairobi. Andũ matunyagwo nginya mbeca nyingĩ na indo nene. Chain, just a chain. No ndira understand the value. Ndĩramwĩra just a chain. Na ndarakwĩra atĩ it was a gold kana kĩ, no chain, chain, chain. Ndaranjĩra. Hey. Akĩhũra akĩnjĩra, "Unafaa we, kwani we ni mtoto? Kaĩ wĩ mwana ndũngĩhota gũcunga kĩndũ ta kĩu? Ũthiaga KRS rĩ wambĩte ngingo ũũ ũthiĩ ũrutwo chain." Rĩu ngĩmũria atĩ ngũthiaga nyambĩire ũ ngingo niĩ nĩ njũĩ. Gũgĩtheka tondũ rĩrĩ, cia gũthekwo igathekwo. Ũthiaga wambĩte. Ngai. Ũkĩonanagia, unaonyesha watu uko na gold. Hey. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiũĩ, ndiguire Rĩu kiugo kĩu na rĩa mbere ũgĩkĩigua na gold. gũka. Ũgĩkĩigua gold ũguo, ai. Ningĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ona gold rĩ, kuma rĩrĩa ndaciarirwo njiguaga gold nĩ ya bata, gold nĩ ĩcainaga, Andũ bata but wayo. ndiũĩ value yayo niĩ, ona korwo no iyũ, no ũndũ ũmwe na mũgathĩ wa plastic to me. Ũgĩcirĩria. Eh. So akĩhũra akĩnjĩraga atĩ rĩu nĩ wamenya nĩ atĩa weka. Hai, niĩ ndĩrarigwo atĩ nĩ atĩa ndeka Rĩu nĩ atĩa. akuongerere majiraha rĩu. Yes. Eh? So rĩu ndacoka gwĩciria thutha-inĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie gũ connect stories atĩrĩrĩ, it was not just a chain. And it was not about gold. Nĩ about why anengeretwo. Ngwĩciria nĩyo yarĩ connection ya yake na thĩ ĩrĩa athiaga. Kũmĩ monitor. Nĩwona nĩ ihoya it was like a legal ground. Ndĩrona. Nĩwona i tondũ kĩrĩa kĩamũrakaria ũguo rĩ, oragire nginya indo nyũmba, akĩhũrithanagia indo, agĩkaga nĩ ũndũ wa chain kũiywo. Ĩ waini nĩ wakoretwo wanina? Waini nĩ ndanyua, ndũĩ nĩ no ndakĩnyuaga o mũthenya, na cuba ĩyo ya waini ndĩgĩkoragwo ĩ nene. Nawe ndanyuaga. No gakĩrathi karĩ oho. Okay. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ ekũhũra na no egũthiĩ athiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ athiĩ wĩra nĩ egũka na ĩngĩ waini. Nĩ andehagĩra kamĩiga burinji. Ĩĩ, akanjĩraga ukikula chakula unakunywa kidogo. Rĩu haro ĩgĩcaca mwaki. Rĩu akĩhũra akĩhũra haro yarĩ nene mũno, akĩnjĩraga ona nginya ngĩmwĩra anjĩre nĩ mbeca cigana nĩ ngũthũkũma, ndĩmũcokagĩrie o kahora. Akũria nĩ ũkũ afford? Ĩĩ, ona ndekũnjũria kana nĩ ngũ afford. Anjĩra staki ingine. Haiya. Staki ingine, unafikiria naweza pata ingine? Ngarigwo karĩ o ĩyo yathondeketwo. Ĩĩ, hau ũkĩanjia gwĩciria. Karĩ o yathondeketwo. Onakorwo nĩ ndĩreciria rĩ, hakiri ciakwa itireciria mwena ũyũ ũngĩ. Ire Reciria karĩ o chain ĩyo ĩ nduka. Ii, ndĩrarigwo yani niĩ na chain kĩ kĩa bata. Nĩwe. So athiaga hĩndĩ ciothe agoka hwainĩ, kwanza rĩu mbara igĩcaca, agĩtuĩka rĩu wa kũhũraga ũru mũno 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 mũno, nginya rĩngĩ agakinyĩrĩrwo handũ akanduta balcony-inĩ na tũikaraga igũrũ, akanjĩra ndĩikie thĩ. We wĩikie? Aje sasa. Atĩ ndĩikie thĩ. Akanjĩra atĩrĩ hata huwezi kufa. Mwĩ balcony kũ mũikara fourth kĩ? Third floor. Third floor. Agakwĩra sasa jirushe. Wewe. Nginya nĩ arandindĩka njirushe. Ngamwĩra ndĩikie nĩkĩ? Nĩkĩ njĩkĩte ona ndikĩrĩ mũrakaru? Ndurĩ ũndũ njĩkĩte. Nĩ auma na haro kana no harĩa mwĩ balcony akwĩra jirushe chini? Oka ngora balcony-inĩ, twambĩrĩria kwaria o akĩnyua njohi ciake tondũ kũrĩ iria aigaga nyũmba. Anjĩra atĩrĩ, akambĩrĩria kaũndũ o tarĩ itherũ. Unaona ukijirusha pale naweza nikakubaia gari. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, nijirushe juu ya nini? Ko twĩkire ngoma Jesu ũrĩa ngoma ũrĩa ageragia Jesu eikie egathũrũ mũndũ-inĩ. Ona ngari na kwenja gwaku rĩ. Akija ndiũ ũndũ ingĩka, akaja jaribu uone hakuna kitu utafanya. Kwani you don't believe me? Si yeye ajaribu. Ngamwĩra nitataka kujua the reason wewe unataka nijirushe. Alafu ule kaingĩ itakĩrĩ mũkĩgu. Ndamwĩra ndĩikie nĩkĩ? Ona ũngĩndakaria itangĩkĩikia. Maũndũ marĩa wananjĩka nyũmba ĩno nĩ maingĩ mangĩtũma ndĩcirie kwĩgera ngero, no ndirĩ ndeciria kwĩgera ngero. Why now? Ndĩikie. Na hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo ndĩikie rĩ, ũmenye twĩ third floor. Ũngiuga wĩikie, haha tũrĩ nĩ bara ĩ harĩa thĩ, kabara, tũbara tũtũ twa kũingĩra estate, na ũmenye thitima ĩgereire hau. Koguo ona ũngĩikia rĩ, ndũngĩkora ground, ũgũkora mbere waya ici cia thitima. Wanyita? Koguo ndũngĩ survive. No, you can't. Aranjĩra nginya tũgatindĩka na ndindĩkage njirushe. Kai ndũkũra ũcoke nyũmba. Ndĩrageria gũthiĩ akahĩtĩrĩria, no nĩndagĩkinyĩra handũ ngĩmweza tondũ we nĩ anyuĩte. No nawe ũkĩona this is serious. Ai, ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndatĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ anyuaga njohi na ndawa cia kũrebia. Iria itarĩ ndona akĩnyua, no njohi nĩ nyonaga akĩnyua. No gũtirĩ mũndũ ũngĩ behave gĩthemba gĩkĩ ũũ enomo. Nginya ngeraga baba wao ũrĩa aranjĩra. Akanjĩra githĩ ndiakũririe, nĩ ndakũririe ngĩkũria tondũ baba wao nĩ anjũririe kana nĩ decide gũikara na mũndũ ũyũ. Ngĩmwĩra ĩĩ, akĩnjĩra kana nĩ ndĩmũĩ wega. Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra ndĩ ithe nĩkĩo ndĩrakũria tondũ ũyũ nĩ wakwa nĩ ndĩmũĩ kwanza anyua nĩ agũrũkaga. No niĩ wendo ũrĩa ndarĩ naguo, ona hĩndĩ ĩyo aranjĩka maũndũ mau, angĩanjĩrire nĩ sorry nĩ ũguo, nĩ ũrĩa ndĩmwendete. So maũndũ mathire makĩyumagĩria na atumia nĩ monaga maũndũ ta mau. Andũ aingĩ ona arũme to atumia nĩ monaga maũndũ ta mau na rĩngĩ magakira. Nĩ mamenye atĩ gũtirĩ ũndũ ũcio wothe monaga ti ũndũ mũgeni. Maũndũ mau monaga nĩ monagwo nĩ andũ angĩ. Nĩ kũrĩ andũ mataumagĩra kwaria. So nĩ twagĩikarire tũgĩthiĩ ũguo rĩu tũgĩtigana. In fact nyũmba ĩyo anjĩraga ndĩikĩrie nĩyo twatiganĩire. Ambire rĩu thutha wa haro icio citũ na ũhoro wa chain na kĩrĩ, nĩ anyitirwo. Akĩhingĩrwo, gũgĩtuĩka kwĩna mbeca iraga kwao wĩra-inĩ, na gũgĩtuĩka nĩwe tiwe wũiyĩte, no nĩwe wũithi, nĩwe arĩ na ena ina capacity ya kũ control itikaiywo, no nĩ arekire ciywo. Nĩwona akĩhingĩrwo thĩinĩ. Rĩu maũndũ maya mothe ndacokaga kũmenya thutha atĩ nĩ ũrĩa rĩu waremwo nĩ kũheana kĩrĩa ũraheanĩte gĩa sacrifice, nĩ ũheagwo punishment. Nĩwona njĩra o yothe ĩrĩa hĩ aiya. Nĩkĩo atwaragwo kĩ atwaragwo njera. Na nĩ acokire akiuma, na rĩrĩa aimire okire anyingatĩte, arũgamie mũrango-inĩ, akĩnjĩra, "Utoke ama nikuue." Hĩndĩ ĩno anyitwo na kesi ĩngĩ kendere aikarire, nĩ atwarirwo prison? Ti prison, ciĩtagwo atĩ ici kĩrĩa? Romande. Eh, nĩ arĩ rũmande. Ambire akĩhingĩrwo haha ũguo opposite kĩrĩa Sheria House, handũ hakoragwo hau. No nĩ ũrakĩmũrora ona akĩnyitwo nĩ your husband. Agĩcoka rĩu akĩrutwo kuo, agĩtwarwo industrial area. Rĩu rĩrĩa aimire njera nĩguo okire anjĩrĩte thi kana anjũrage. Aikarire mĩaka igana kana mĩeri njera? Ndĩikare ona ndaninire mweri, ndũĩ baba wakĩrĩ na mbia. Karo, na rũgano rũrũ ndĩrona ta tũgwĩka part 2 ya rũgano o thaa ici, ona tondũ mathaa marĩa mauma ho nĩ mathira. Rũgano rwega. Tũgwĩka part 2 nĩgetha tũtigatige rũhang'ĩte. Twĩtĩkĩrie tu. Koguo mwĩroreri, ũikare o hau, twendelee kũigua rũgano rwa Karo. Matume gũkũ rĩrĩa gũtukire, but tũtigĩrĩre twaigua rũgano rũrũ ruothe, rũgano rwa gũteithia mũtumia wĩ hau ũragerera maũndũ ta maya, mũirĩtu mũnini. Koguo rwĩna mataro na rwĩna ruo. He kũndũ ndaigua na ndaigua nĩ ngũiguĩte onani tondũ ndĩ mũciari. Koguo wĩikare o hau, tũke na part 2. Thank you. We out for now.